Aikari a Ithanga matigĩtwo magĩcakaya ikuũ cia andũ iria ica ikuhĩ ikoretwo ikihanĩka kumana na mitino ya barabara. Ica ikuhĩ nĩ mutino ũrĩa ũroragire mwanake ũmwe na ũrĩa ũrahurũkagio mũthĩ wa ira, kũrĩa mũingĩ ugĩte ona thengia wa bara ĩno gũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ o, rĩu ĩtuĩkĩte barabara ya ikuũ thutha wa andũ matanyihĩire ana gũkua rungu rwa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Ũmũthĩ nĩ twathika mũrata wakwa mũndũ mũnini mũno ũretwo Gitonyi. Turari gũkũ Ithanga hĩndĩ ĩngĩ tũrathika mwanake ũretagwo Daddy Cool, na nĩ tũiguĩte mĩtino mĩingĩ na andũ a nduthi. Mũingĩ ũnyitithanĩtie mĩtino ĩno na wagi wa ibaũ cia kũhe ahũthĩri a barabara ya kuma Gatĩ igũrũ gũthiĩ Ithanga mwerekera, o ũndũ ũmwe na wagi wa mĩgĩko. Kwĩna sharp corners, kwĩna tũmaũndũ barabara ĩyo ĩngĩ at least nĩgetha reduce mĩtino. Tũtingĩendire bara ĩyo yũke gũtũninĩra ciana citũ. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya ũrĩa ũhetwo tenda ĩyo nĩ oke arĩkĩrĩrie nekire science cia kuonania maundu ma bara ĩyo. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge wa Gatanga injinia Ndwati Ngũgĩ augĩte nĩ endekithĩtie barabara ĩno yume kũrĩ kura na iyũkio nĩ rũhonge rwa waki wa barabara nene bũrũri-inĩ nĩruo Keniha. Signage hiyo nitafuata, na pia niambie wananchi, tumeongea na serikali hii barabara, wale wanasimamia wanaitwa Kenya Rural Roads Authority, lakini tunataka tubadilishe hii barabara kutoka kuwa barabara ya rural sasa ikuwe ni highway. Mwena-inĩ wao sako ya Ithanga Travelers maugĩte kumana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo yonekete rĩu nĩ marĩire mĩtaratara mĩega gũtigĩrĩra nĩ methema ngari ciao gũkuruhanagio mĩtino-inĩ ĩno. Nake mũtongoria wa mũingĩ Joe Nyũtũ akĩũria arĩa marĩhotanagĩra kandarathi cia waki wa barabara gũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra kĩhinyio nĩguo gwĩthema mĩtino ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ wagi wa mĩgĩko na ibaũ cia kũheana mwerekera. Magatiga kũruta wĩra tũcunjĩ contractors maneo wĩra makaũrĩkia wothe magekĩra signages, bumps where necessary. Hau ngĩũragia aikari a gũkũ na mũno atwarithia boda boda na matatũ tũthiĩ kahora. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.